Thutha wa mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho wa ithaka wa Jane gũkorwo magĩgĩtamba gũkũ nenda-inĩ mũthenya wa ira makĩrĩ na mũndũ ũĩkaine ta Mũthoni wa Kĩruba aka Baby Tops, andũ aingĩ nĩ maragĩthire na mbere na gũkorwo magĩkĩmarĩrĩria na ndeto ciao iragĩkorirwo igĩkĩhunjia kana igĩkĩhunjia mũno makĩria, na ndeto cio irarĩkire kũhunjia thutha wa Waithaka wa Jane gũkorwo agĩgĩposti igabica kamwe marĩ na mũndũ ũĩkaine ta Baby Tops, na ngĩgũthomera ũrĩa Waithaka wa Jane agĩkorirwo agĩkĩandĩka thutha wa gũkorwo agĩposti mbica ĩno nĩ atĩ gĩthũri kĩa Ibrahim 31st day tupatane Absa Praying Grounds opposite KCA University kũrĩa mũthenya wa rũciũ kana 31st magĩkorwo magĩgĩthiĩ kuo kana harĩ handũ hoĩkaine ta Absa Playing Grounds gũkorwo magĩkĩrũgĩria mwaka kuona kũrĩa macetetwo gagĩkorwo makĩrĩ na Mũthoni wa Kĩruba ũndũ ũmwe na Karangũ wa Mũraya na andũ angĩ aingĩ, no rĩrĩa Waithaka aragĩkorirwo agĩposti mbica ĩno kĩrĩa kĩragucĩrĩirie andũ mũno kana maitho ma andũ mũno makĩria nĩ kĩndũ kĩũĩkaine gabica gaka karĩa karonekana Waithaka ahĩmbĩirie Mũthoni wa Kĩruba nake akonekana gũkorwo aiganĩire mũno gĩthũri-inĩ kĩa Waithaka, na mbica ĩno ĩragĩkorwo gĩtumũra ndereti hiũ mũno makĩria gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, na hau andũ matinagĩkorwo magĩkĩria marĩ gũkorwo magĩkĩma congratulate kuona marakĩonekana gabica gaka kana ũrĩa Mũthoni aragĩkorirwo agĩgĩkomera Waithaka gĩthũri-inĩ gĩake nĩ maronekana haha ta ũhoro wĩgiĩ gũgĩetha gabagara na ta mũndũ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya aragĩkorirwo akĩmera kaĩ nĩ ũraigua wega tũcemanie Absa Ground Sunday. Zoe wa Macharia nake aragĩkorwo agĩkĩmwĩra nĩ ũrĩigua ũrĩa ndĩrĩigua tũhĩmbanĩirie, nake Mbote Njugu aragĩkorwo agĩkĩmwĩra nani selfing meaning mko peke yenu. Mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Dr. Eddie Gathenge agĩkorwo agĩkĩmwĩra I think Kabagara kako sawa ni propose nako mother hen Shiko Shicks 5 official agĩkorwo agĩkĩmwĩra, nake Gĩkũyũ akiuga atĩrĩ Wanja Salim mtoto wa Kiambu my babes na wapenda sana. Ruth wa mama agĩkorwo agĩkiuga I can see vile Baby Top amelalia hapo iko lita Garoia Junior King of Kigosho mahike kana matigakĩhike. Na andũ aingĩ maragĩkorwo magĩkĩriposti mbica ĩno na ata mũndũ ũgwĩtwo Garoia Junior aragĩkorirwo agĩmaposti na araiga Waithaka wa Jane Mũthoni aka Baby Top mahike kana matikahike, nake mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Karangũ wa Mũraya arĩa repost na gũkorwo akiuga nimeona kila mtu akiposti picha na kwa vile mimi napenda kumind my own business I won't post it for now. Aragĩkorwo agĩtag Mũthoni, Baby Top na Waithaka wa Jane na ũgĩkĩmera tupatane Sunday Absa Ground muniambie mnataka aje, na aingĩ mũno fellow celebrities maragĩkorwo magĩgĩposti mbica ĩno ya Waithaka na Mũthoni na mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa andũ aingĩ gũkorwo magĩposti mbica ĩno na maragĩkorwo magĩtrend mũno mũthenya wa ira, Waithaka wa Jane agĩkorwo agĩgĩcokia ndũmĩrĩri kũringana na ũhoro wĩgiĩ mbica ĩno, kuona mũndũ ũĩkaine ta Nikki Honest nĩ aragĩkorirwo agĩgĩthondeka gabica kangĩ ka Waithaka makĩrĩ na Mũthoni, na gabica gaka gakĩonekana atĩ nĩ ũhiki maragĩkorwo magĩgĩka na mbica ĩrĩa ĩkĩrĩ thaka mũno na Waithaka nĩ agĩkoretwo agĩkĩmĩoya na gũkorwo agĩkĩmĩpost o hau Facebook-inĩ yake na agĩkorwo akiuga haya na agĩkorwo agĩgĩkĩra emoji cia gũkorwo agĩgĩtheka mũno makĩria agĩkiuga hii imeenda tupatane Honeywell Resort Limited Sunday Absa Playing Grounds Raha Premium honeymoon mujiandae juu ya honeymoon. Na Waithaka nĩ magĩkoretwo magĩkĩonekana mũno na mũndũ ũĩkaine ta Baby Tops na kũrĩa magĩkoragwo magĩgĩthiĩ mĩgithi kana road shows ũndũ ũmwe na Karangũ wa Mũraya na magĩkĩonekana matigagĩkorwo magĩkiumana ikuhĩ kuona makĩragwo magĩkĩruta shughuli cia kĩwĩra, ĩndĩ andũ aingĩ magĩkorwo magĩkĩmecirĩria hihi aya erĩ mahota gũkorwo makĩrĩ na ũndũ ũngĩ ũragĩthiĩ gatagatĩ kao wĩgiĩ kĩwendo, ndeto iria citakĩrĩ njĩkĩre mũkonde na macio tũgakiuga no mamwe marĩa tũkĩrĩ namo, ĩndĩ we mwĩroreri nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa gũgũgĩthiĩ na mbere na gũgĩikara
gũkũ nenda-inĩ na mũno makĩria ndũgũ ĩgiĩ Waithaka na Mũthoni wa Kĩrĩũmba. Na macio no mamwe ma marĩa tũkiuma namo, ĩndĩ nĩtũgũthiĩ na mbere na kũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere na kũhanĩka na mũno makĩria kuma gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ũndũ wa news ici na ingĩ nyingĩ, ngũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe haha nyarari ya Mũrang'a, nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo ũkĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.